don't have helmets, please. Let's go back. Please. Itegero rĩrĩ rĩa maĩ rĩrĩa rĩambĩrĩirio nĩ thirikari nene nĩrĩarehire ngucanio nene kuma kũrĩ atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũguni warĩo ũkĩrehe ngucanio. No rĩu aikari a kaunti ĩno mena gĩkeno kuona nĩ mekũgunĩka na mũtaratara ũyũ ũrĩa ũtigĩire ihinda inini ũrĩke. Akĩaria thukuru-inĩ wa Kĩagũthũ Boys, mwandĩki mũkaru wa maĩ Joseph Irungu augĩte mĩtaratara nĩ yambĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra aikari a kaunti ĩno ya Murang'a nĩ magunĩka. They have also donated equipments, IT equipments worth $1 million out of the request that the school had made to that company, the one that is doing the northern collector. Thukuru ũyũ wa Kĩagũthũ nĩguo gũkorwo ũmwe wa kũgunĩka na mũtaratara ũyũ, kũrĩa irima rĩa maĩ rĩkwenjwo mwena ũyũ na kũguna arutwo na aikari a itũra rĩrĩ. And we have dedicated a borehole to this school as part of the community service that my ministry is carrying out. Mwena-inĩ wake mwalimu wa tene wa thukuru ũyũ Peter Njage augĩte gũkũrana kĩo kĩa arutwo kũgerera kũmatuga nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia mathomo ma arutwo. We have a very good reward scheme in this school, and I appreciate what the board of management is doing because those 3 subjects are the pinnacles of success. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kĩharo Ndindi Nyoro nĩorĩtie ministry ya gĩthomo gũthingata kũhingũra irathi cia kũinũka mathukuru-inĩ ma icagi-inĩ marĩa mena maumĩrĩra mega, mũtaratara ũrĩa wambĩkĩtwo mathukuru-inĩ ma taũni. Sio tu zile shule ziko Nairobi ambazo zinafaa waweke day school wing, even the national schools, even such a school that is very successful, and we have such schools in many villages across the country. We can open a day wing where maybe the locality can be given a class or maybe even half a class, na ambao hao wanafunzi watapewa ruhusa ya kwenda nyumbani. Atongoria aya nĩ mathingĩrĩirie gũthundũrwo kwa mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria arutwo gũthoma na kĩo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.